Asante sana. Dagitari wa jaja ni Dr. Manyari, good morning. Tuthiĩte oro wega na tukera Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũrathima tondũ wa gũcagũra Kameme ĩkorwo ĩ station yaku. Asante sana. Wanyu kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mũrathime nawe mũrathime ũgakinyũkagia ta mũndũ mũrathime onokorwo irathimo itirĩ irakinya ũgakinyũkia ta mũndũ mũrathime. Asante sana. Andĩkĩra message kũhĩtũka 20014 andũ a kũrĩa Gĩtĩrĩ ũgatuĩka na engineer Gathara Ward nĩ ũhoro wa ma ta njĩrai nĩ tuma na mũtumia haha aretwo Gathoni baba wao atĩetagwo wa maĩ mami wao tonire etagwo atĩ House Stacy Maria Nyaithiro nyina wa mũirĩtu koguo nĩ dota ya mũtumia ya mũthuri ũcio etagwo wa maĩ Maria Nyaithiro. Mũtumia ũcio wĩ hana ndekĩra thĩinĩ wa Facebook ya Manyari original hena ndũmĩrĩri ĩyo ta video ta thiũrore ũnjĩre kana andũ acio nĩ ũmwe kũrĩa Gĩtĩrĩ. Asante sana. Good morning. Ndedawa wĩbanga na ihenya njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita ũrahũra ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacitũma thĩinĩ wa SMS number 24224 namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacithomboca ũgacitũma thĩinĩ wa 24224 ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ very kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na ngiri ithano yo ikorwo wĩ mũndũ mbeca no ririkana kwĩna bonus ya 5,000 ũgĩthaka makĩria maita matatũ. Niĩ ndĩ mwega itakĩrĩ na ũru. Engineer SP, good morning. Ngeithĩria engineer Kahũthia, engineer Kĩrago na ka engineer karĩa rĩu newest latest ka Gen Z gagwĩtwo DK. Tiri ũndũ ta nganja rĩu tiga nĩ gũthiĩ nayo kwanguka nayo. Tũgathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũgacĩra na andũ acio nĩ maragĩthire na nĩnjũĩ gũgũcagũrwo andũ angĩ ningĩega na ningĩ andũ nĩ marateta nĩ andũ ma MP marĩa mehũraga Gĩthũri Stacy ta MP na nĩ gĩtĩ kĩrĩ kwahetwo gakĩa budget ũrĩa woigire angĩkorwo ndũkũhota kũrĩhĩra igoti ngari ũmĩtige. Hapana, hiyo lazima tuanguke nayo. Andũ acio nĩo matũmĩte youth ya kane ũguo nĩ gũtũrĩka. Anjini ũgaikara hau acio ũkoiga atĩ mũgate twawĩkĩra igoti ndũgakorwo atĩ ndũkanyitwo nĩ diabetes. Imagine tũrakũragĩire mũgate ũragĩire diabetes this year. Ciana icio cia Stacy andũ marakarĩtie andũ. Wow, a president anguka nao nayo nĩ gũcuhũra rĩu. Niĩ korwo nĩ niĩ president ingĩtheria mũndũ wothe ũratũma andũ marakare na rĩu nĩ ũgũcoka wahota ũngĩka ũguo mareka wahota ũgakorwo wĩ the darling of the Gen Zs. Ona matirĩ na ũru marenda ona gũtirĩ mũndũ mena ũru nake marenda accountability. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia Stacy no mũndũ angĩona mahĩtia make correct haroera ikiuma. Alright, thank you. Na ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ũmenye ũrĩa ũgwĩka na Broti. Niĩ ndĩrenda we ũkorwo wĩna Broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka. Thĩka nĩ taũni ĩkũrĩte na ĩyo nĩ yakũrĩte ti kuuga atĩ nĩ gũkũra ĩrakũra no ĩrakũra na njĩra nene mũno. Ndĩrenda we wĩbange narua na Broti harĩa handũ hetagwo UTI na nĩ kilomita o igĩrĩ tu kuma harĩa Thika Stadium na nũna harĩa junction-inĩ ya Kĩboko o hau Broti icio cia hau na nĩ mita 200 kuma barabara ĩyo ya rami na kwĩna maĩ thitima sewer line ĩyo ĩkuo. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta Thĩka akĩrĩ taũni
niĩ ndĩrenda we ũrĩthia handũ ũgathiĩ ũkagĩra kuma renti ya 200,000 300,000 400,000 we ũkoragwo ũgĩthũkũma na ruo rũingĩ wĩ kũrĩa diaspora wĩ gũkũ Kenya caria handũ ũkũ invest ti tũburoti atĩ tũrĩa wetagĩrĩra mĩaka 15 anga tũkambatĩra na 50. No, this is an investment ĩkwambĩrĩria kuona mbia hau thĩinĩ wa gated community no bara nĩ itemetwo nene na njega na ũrĩenda we ũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Frida 3.5 million yone cash na nĩ akũrĩha na installment 3.75. hũrĩra Frida ũmwarĩrie 0797 91 41 79 0797 91 41 79. Ũngĩra kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Linda nĩ 0797 918 586 0797 918 586. Wanĩria na ũthiĩ kũ na mũgũnda nĩ everyday ona thaa icio ũngĩmarĩria thaa ici nĩ megũgũtwara ũthiĩ ona hakĩrĩ haha Thĩka ndũthiĩ one broti igĩrĩra mũndũ. All right, thank you. Na rĩu we nawe ndenda we wĩbange na mbia wanguke na box moja thĩinĩ wa star 466 hash thĩinĩ wa star 466 hash star 466 hash choose one box wacagũra box ĩmwe rũgano rwaku rũgũkorwo ruhana ta rĩrĩ ta rwa mũndũ ũyũ. Aya nĩ andũ mena mbeca ciao thaa tũraria nawe andũ mena mbia cash money rĩu tũraria nawe haha oro rĩu. Mũndũ ũretwo Alex Morungi ena ciringi ciake rĩu 269. Congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Pius Mwangi ena ciringi 87. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Munge ena ciringi ciake 199. Mũndũ ũgwĩtwo Frida Wangui ena ciringi ciake 149. Congratulations. Meka atĩa mahũra star 466 hash. Rĩu niĩ ndĩrenda kureherwo mugeni ucio rĩu nĩguo tũthiĩ na mbere. Nilete huo guest tuendelee. Aya, asante sana. Ndĩrenda rĩu tũbangane nawe. Mũndũ gwĩtwo Elena Gashomo ni ndakuona Rajira looking great, thank you so much. Mkono inaendelea vizuri. Niwaiga watu hupitia sana kukosa wapendwa wao, and that is why you value your family. That's true, very true. Mũndũ gwĩtwo Njenga Gĩtoero nĩ ndona nĩ agũthomire message rĩu niĩ ndiĩ kũrĩa yagĩcoka yagĩthiĩ. Mũndũ gwĩtwo Jane wa kũrĩa Gĩkomba ũranjĩra hi, asante sana. Jane nĩ atwendagĩria mĩbuto twacagũraga twathiaga kũrĩa Mbĩrũ gwake na atũire o Gĩkomba ũgeithia andũ acio othe nginya wa Njoki. Asante sana. Rĩu rĩ nĩ ndĩrona Joe Modi aroiga Roiro Township tuko chonjo, asante sana. Na Joe wewe mũthuri mwega, asante. Rĩu we ũgũdakwĩra wĩke guo kũrĩa Broti Thĩka ciku. Na mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina mũthomi witũ wa mohoro amenyithia family ya Muohe Ndegwa ĩracokeria ngatho the Deputy President Rigathi Gachagua the villager na Kangema MP Honorable Kihongi na arata othe thutha wa kũmũteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ ya kũhurukia Lucy Wanjiru Muohe. Ngai amarathime. Asante sana. Message yo yoima kwĩ Dan Wainaina. Rĩu family ya Muohe Ndegwa mena ngatho icio kwĩ chief villager na mũndũ ũgwĩtwo Kangema MP Honorable Kihongi. Asante sana. Fred Kahora nĩ message yaku nĩ heanire na Ngai toro kũrathima na agwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Jerry Oroiga wewe chonjo from Kirigiti. Thank you. Jose Arts Oroiga na wewe very. Aya, leo ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũrĩkie na mũthuri ũwe mwega. Ũhoro waku? Timuru. Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone nĩguo tũkĩanĩrie nawe. All right, nĩ ndona nĩ wĩbangĩte wega nĩguo tũthiĩ na mbere. Mũndũ gwĩtwo mũthuri wa kamera tũmwĩtaga atĩa? Chalo. Chalo, are you okay? Homa nĩ ĩrathirire? All right. Rĩu ndĩrenda Chalo oke rĩu nĩguo amũrĩke mũthuri ũrĩa bari na meantime nyambe gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na ngatho cia mwanya mũno mũirĩtu ũrĩa twarĩ nake haha
Mokorino ne mwahotire kumurihira thukuru. Was it 2 terms or 1 year? I think 2 terms or 1 year. Niguo ne joinire college na tukihota ku facilitate ohoro wigi guthama wake kuma kuria Kangema agioka Ruiru tukimukomborera nyumba. You guys, you're great. Ngai itu ndakanareke mwage atore amurathimite na amwike wega. Ngai arotuma ciana ciaku igamukagira uteithio kuria guothe urithiaga in Jesus name. Thank you. Ewe na we ndenda we wike ndenda riu tukiaria na muthuri o we wibange *466# ondo naku magaikara makiri chonjo. Wajira no uri ha plastic ni mundu gwitwa Monica wa Kariobangi. Waweru ako live. Who is this Waweru? No wanyandikira Waweru ako live jira tu no yo naturalia horo Waweru uriku tondu ringi message ino no iko ya bata muno tukimieterera. Okay. Silver Mist Shaga Jasin wajira we chonjo. Riu reke tuthii mwena uria horo waku. Thimu wakwa timu. We jira witagwo Njitagwo Ezekiel Mwangi. Ezekiel Mwangi. Yes. Kuma ku? Muciĩ nĩ Naikuru no ndutagira wĩra gũkũ Nairobi. All right. Rĩu rĩ Mwangi nĩ ũkire? Nĩ njũkire. Na nĩ nguonire o kahinda. Gũkũ kwa njanjo nĩ kĩgĩa kũrehe? Gũkũ kwa njanjo njũkĩte gwetha my brother oro hamwe na my mom. Rĩu rĩ mũranirwo na ũrĩ? My mom ndimũĩ kuma ndĩ mũnini. Na ndereirwo Naikuru Children's Home. Asa turetwo nĩ baba witũ. Baba wanyu. Baba wanyu wetagwo atĩa? Daniel Gatimu. Daniel Gatimu. Mamu wanyu nĩ kũmũtiga mũtigire? Atũtigire tũrĩ anini. Mũrĩ anini? Makĩhĩtania na baba wanyu? Agũtigire we Mwangi? Wetagwo Mwangi? Niĩ nĩ Mwangi. Na Gatimu. Na baba wanyu wetagwo Gatimu? Your brother wetagwo? First born etagwo Peter Muhoi. Peter Muhoi. We nawe wetagwo Mwangi? Ezekiel Mwangi. Ezekiel Mwangi. Ũguo we yawe ũkorwo ũtuĩtwo guka wanyu? First born nĩ Peter Muhoi ũcio ũrĩte rĩu. Ũcio brother yakwa. Atuĩtwo ũũ? Atuĩtwo guka. Guka ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu kana baba wanyu? Ũrĩa ũciarĩte baba. Rĩu rĩ we watuĩtwo ũũ? Niĩ nduĩtwo brother ya baba. Hatirĩ mũndũ watuĩtwo guka wa mwana mamu wanyu? Hau ndiũĩ ka brother yakwa atuĩtwo kwa mami tondũ etagwo Joseph Waweru na gwa baba gũtirĩ Joseph Waweru. Ũyũ first born tũrere? Second born. Second born. Wewe niĩ ndĩ last born. Wĩ third born? Wa mbere nĩ? Peter Muhoi. Wa kerĩ? Joseph Waweru. We? Ezekiel Mwangi. Tuĩtwo brother. Nĩkĩo kuona haha nĩ hena gatagatĩ. Koguo ũyũ wa gatatũ rĩ? Ũyũ wa kerĩ nĩwe Waweru? Nĩwe Waweru. Ũcio nĩwe baba wa mami wanyu? No Gĩkũyũ? Nĩguo gũthiaga. Rĩu rĩ na mũtiarĩ kairĩtu? Tũtiarĩ kairĩtu. Mamu wanyu Wanjĩra etagwo? Margaret Wanjĩra. Margaret Wanjĩra. Kwao oimĩte kũ? Ndũndũri. Ndũndũri. Handũ hetagwo atĩa? Ndũndũri gwa Kĩongo. Gwa Kĩongo. No nĩ Ndũndũri ĩrĩa ũtoĩ? Kũrĩa nĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ? Nĩ ndithiĩte. Nĩ ũthiĩte? No ndakoragwo kuo? Twathire no namba cia thimũ twaheirwo tũkĩrwo nderĩga gũka. Mwathiĩte rĩ? 2014. 2014. Waiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o gũkũ Nairobi nderutagĩra wĩra. Mwanyitirwo ũgeni wega? Nĩtwanyitirwo ũgeni wega nĩ cũcũ rĩu na tũkĩarangia tũgĩikaranga rĩu mũico no namba matũheire. Ya mami wanyu? Ya mami. Mũkĩmĩhũra? Niĩ ndamĩhũria niĩ mwenyewe. Nĩoire? Agĩkwĩra ũkĩmwĩra we nĩwe Mwangi? Nĩ niĩ Mwangi. Agĩkwĩra atĩa? Kũringana na ũrĩa oya thimũ rĩ ngĩmwĩra hello nĩ Mwangi, kĩnjũri Mwangi ũrĩkũ? Ngĩmwĩra nĩ mwana waku ũrĩa mũnini. Rĩu nake akĩnjũria nĩ Mwangi, ũkwendaga atĩa? Rĩu ngĩrigwo hau ngũcokia atĩa. Station nasikia? Na nĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ 2014. Tũkwendaga atĩa? No niĩ ndimũĩ mamu, ndimũĩ kumuona higo na maitho. Okay, we wori ũguo waiguire atĩa? Niĩ ndambire gũkira
ngĩamba ngĩciria ona thimũ ndiambire kũrenga. Rĩu nĩguo ndaikarire ngĩrenga thimũ ngĩciria ngiuga to no mami rĩ, reke ndĩmũhũrĩre rĩngĩ ngĩigua ũrĩa ekuga. Ngĩhũra akĩoya, ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrenda gũkũmenya na ndĩrenda tuonane no tũgĩcemanie. Nĩguo anjũririe ũrakĩenda tũcemanie kũ? Ngĩmwĩra kũrĩa njũĩ rĩ no mwena wa Naikuru taũni handũ hetagwo Rangaranga, tondũ ye anjĩrire mwena wa Narok. No niĩ nani kũringana na ũrĩa ndarorire ũrĩa respond rĩ, ngĩona rĩngĩ tokorwo no agĩkorwo nĩ akĩhikire kũhika atakĩrĩ mehia, na rĩu ndarakĩenda nĩ kũringana na responding yake ndagagĩcine mbica na kũrĩa. Rĩu niĩ hau nĩguo ndeciririe, ngĩkĩmwĩra no ngwĩte hoteli fulani tũgĩgĩcemanie. Yani twarangia rĩ nĩguo ndamwĩrire no tũcemanie handũ hetagwo Rangaranga, he handũ ndarutaga wĩra na hau hoteli-inĩ nĩ njũĩ wega. Ngĩmwerethera na ngĩmwĩra mũthenya ũrĩa tũgagĩcemania tũkĩaranĩria at least tũkĩmenyane. Rĩu o njetereire rĩ, hwainĩ rĩu wa kũroka mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ngĩmũhũrĩra. Rĩu ndamũhũrĩra ndamũria rũciũ nĩ ũgĩbangĩte rĩu tũgacemania, ona ndaririkana. Anjũririe rĩu acokire kũririkana thutha-inĩ. Ngĩmwĩra tũtiakĩrĩkanĩire tũgagĩcemania, akiuga nĩ sawa. Rĩu gĩtita rũciũ kĩroko kũmũhũrĩra thimũ ndoire ngĩrigwo nĩ atĩa. Ndahũrĩra baba thimũ ngĩmũria, akĩnjĩra rĩu maũndũ mau nĩ maritũ no tondũ nĩ mũrakĩaria nake rĩ ndikuona he ũndũ ũngĩ mũritũ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũkwanĩria rĩngĩ? Tũtiĩrĩga kwaranĩria rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2014. Thimũ ndahũra kaingĩ ndĩoyagwo. Nani ndaikarire ũguo ngĩnoga nĩ gũtinda ngĩmĩhũra. Ndanjĩra atĩrĩrĩ we mũthikĩrĩria, nawe mwĩroreri wa Kameme TV, ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria ũhoro ũcio Chalo. Stacy nĩ waigua nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma gũkorwo na response ya mũthemba ũcio? Chalo ũngĩhe kamera ũthikĩrĩrie na mũno, na Ngai nĩ wakũrathime mũno, na Ngai nĩ wagũteithie na iPhone 16. Ĩno nĩ iPhone kĩ? 12 ati 11.5 kakwa 11.5 12. We ũratũthikĩrĩria rĩ, ndiũ kana ũraigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mwangi akahũrĩra nyina mũciari, agathiĩ kwao akaheo namba, aheo namba rĩ akahũra akamũria niĩ Mwangi ũrĩkũ? Ni mwana waku ũrĩa mũnini, ũkwendaga atĩa? Kai then ahũra rĩ akĩmũra tũgĩcemania tũgagĩcemania mũthenya rĩu ũtukũ nĩguo prior to the meeting kamũria Kai nĩ tũcemanie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Mwangi mũtumia ũcio tũreta egwĩtwo Margaret Wanjĩra, kwanyu nĩ Ndũndũri gwa Kĩongo, baba wanyu etagwo baba wa mamu wao Margaret Wanjĩra, baba wao wetagwo tugire mwana wake Joseph Waweru, mwanake etagwo baba wanyu etagwo Waweru, cũcũ wao mamu wa cũcũ etagwo atĩa? Ndoririe cũcũ ũrĩa agĩtagwo hayo nawe no wangũithia twarĩ anini hĩndĩ ĩyo. Oi mwarĩ anini mũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo? Alright. Rĩu rĩ mũtumia ũcio tũiga egwĩtwo ũyũ mamu wanyu Margaret Wanjĩra wa Waweru kuma kũrĩa Ndũndũri gwa Kĩongo, nĩ wahikĩte kũndũ ũkĩrekia ihĩici ithatũ, rĩu aya nĩ manenehire. Rĩu rĩ ũmwe wĩ haha Mwangi nĩ akũhũrĩire thimũ arenda tu ũmuonane, ndarĩ kĩndũ. Mwangi no kahe kĩndũ ũrenda? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ Mwangi? Ndutaga wĩra wa bodaboda. Kũ? Gũkũ Isiri. Isiri. Na no nĩ wĩonagĩra Isiri nĩ kwembia githĩ mũtionaga kanyamũ? Bodaboda mũthenya mwega Isiri aragia kĩ? Kũrario na 2,000. 2,000 rĩu ĩ baida. Ĩĩ ndũgũkĩona mũndũ ena kĩndũ gĩake ko ndarĩ kĩndũ arabatara atĩ gũkĩrerwo. Mwangi no ngoragĩbatara kũrerwo? Nĩ wahikanirie? Nĩkĩo hau ũtarĩ? Ndĩna family. Na twana tũigana? Twana tũtatũ. Twana tũtatũ. Nĩ ũtuĩte ũna?
ngĩte baba kau kangĩ ngatua mama. Mamu wanyu ũgageta atĩa? Ngagĩta Margaret Wainaina. O mami oro ũcio Ngai arokũrathima na wĩyũmĩrĩrie. Rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩwe tũretha na no nyende tu kũrĩ ũrĩ waigĩraga wathire Naroko kana nĩ kũhika wahikire kana nĩ kĩĩ gwathire, gũtirĩ ũndũ ũtakĩrĩ kũhĩtia wahĩtire kũhika. Ona mũndũ ũcio angĩigua wĩna ciana ingĩ atakĩrĩ kũrera arera ndegũcirera. Alright, anyway we nĩwe tũretha. In the meantime nyambe ngũririkaniwe gũkũhũra *466# mũndũ ũgwĩtwo Virginia Waroiro, congratulations. Nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ ma 280,000 Kenya shillings. Ahũra *466# acagũra box number 2. Congratulations. Ũraka nĩ ngũmũhũrĩra thimũ. Alright, aya ndĩrahũra *466# atwarire na Mwangi. Rĩu rĩ atĩ ũgwethaga mamu wanyu na ũngĩ na brother yakwa. Brother rĩu nĩ ĩrĩkũ yorire? Nĩ ũrĩa mũkũrũ Peter Mũhoi. Orire rĩ? Orire 2020 mweri wa 2. Nĩkĩ gwathire na mbere? My brother arĩ o sawa, tũrĩ o nake twarutaga wĩra hamwe, o wĩra wa bodaboda ũguo gũkua. Rĩu ĩ niĩ ndĩrĩa agĩkua customer na ngĩkua customer. Ndĩ mbere yake rĩ, tondũ nĩ ndakĩrĩ mbere rĩ, ngĩona nduthi ĩroka thutha ĩranjakĩri matawa, kũrora side mirror ngĩona nĩye. Ngĩthiĩ kando hanini tũkĩaranĩria na akĩnjĩra athiĩ runga na niĩ ndathiĩ mwena wa Likoni Road. Na rĩu twaranĩria rĩ, akĩnjĩra ndũgũgĩũka runga ĩ, he handũ twathiaga tũkarugithia kanyama na hau tũkarĩanĩra. Tũtiakiuma nago, twatindanagia nake hamwe. Rĩu akĩnjĩra nĩ ũgũka ĩ, nĩ ngũgũra kanyama tũkĩrĩe. Rĩu hau nĩho twaranĩirie mũico. Agĩikũrũka direct na Jogoo Road, niĩ ngĩingĩra na Likoni Road. Rĩu ngĩcoka rĩu wĩra-inĩ kĩwanja, ngĩruta ndiatindanĩrire, ngĩthiĩ na kũu ekũnjĩtĩte. Rĩu gũgĩkinya kĩndũ hwaĩ-inĩ thaa 11 nĩguo ndaugire ndĩmũhũrĩre thimũ, ngĩkora ĩ mteja. Ndakora ĩ mteja ngĩkiuga tokorwo rĩngĩ nĩ kĩhoria nĩ mwaki. Rĩu ngĩikara gũgĩkinya kĩndũ gĩthaa gĩa 1 hau bado ndĩrahũra no mteja. Nĩguo ndathire hĩndĩ ĩyo gatiribũ-inĩ kau rĩ, nĩmakoretwo me separate na mũtumia wake, tondũ nĩ akĩrĩ na mũtumia, nĩmatiganĩte ta wiki 2. Ndathiĩ na marĩ na kana kamwe. Ndakinya kũu rĩ, mwena wa Huruma rĩ, nĩguo ndetirwo nĩ majirani. Nĩwe ũcio. Nĩguo ndetirwo nĩ majirani, ngĩrwo mwana nĩ atigirwo nĩ mamu wao kwa jirani na ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora ĩ, no ũke ũmuoe ũkĩmũtware kwao, tondũ kwa jirani. Mamu wao njigua athiĩte na kũu, ndimenyaga kũrĩa agĩthiĩte. Niĩ ndoka rĩ, ngĩona mwana by the way no kũrĩra ararĩra ĩ. Ũkĩoya mwana? Ngĩoya mwana. Ũkĩmũtwara kũ? Kwao. Kwa cucu wao rĩu. Kwa cucu wao? Ndiakorire mũndũ. Ngĩona rĩu mwana ũyũ ndekũrara hahe wiki ĩ, reke nyinũke nake, tondũ twagĩikaraga twĩ maneighbor na brother yakwa, nĩ handũ ũrathi magũrũ. Ngĩikũrũka nake nginya Dandora, nĩkuo njikaraga. Ndathire direct nginya rĩu kwa my brother, ndĩkĩmwĩre mwana nĩ agĩtigirwo ĩ, na nyina ndiramuona ĩ, na arethwo ndaroneka. Gũthiĩ ndakorire kuburi ndarĩ arakinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, thimũ ndarĩ arakia. Koguo na njĩra nguhĩ nĩguo tondũ nĩ ndona thaa citũ nĩ ciahiũka rĩ, koguo na njĩra nguhĩ your brother orĩire gĩtiribũ-inĩ kĩu? Orire mũthenya ũcio. Alright, ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie your mom right now. Mwĩre we nĩwe Mwangi na nĩ mwĩrĩga kwanĩria
we nduri maundu maingi urenda wenda kumenya mamu wanyu etiguo na mwere ni wa muciarire ta mwere ogu ni nie Mwangi mwana waku uria munini no mugwete maritwa mamu wanyu ndi guku kwa Kameme njukite ngenda gukuona twita mai magirĩtu wa njĩra nĩ ndĩrahoya Ngai akũhotithie tuonane nĩ tondũ tũkoretwo twĩna kahinda karitũ tũreretwo nĩ baba tũtikũĩ tũtiĩka ũrĩa ũhana na tũtiũĩ mami witũ ahana atĩa no twende gũkuona at least tũmenyane hatirĩ ũteithio ũngĩ tũrenda tu no gũkuona na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ no tũhoe ũke tuonane na nĩ tũkuoheire onokorwo ndwatũrerire nĩ tũkuoheire tũtirĩ na ũru nawe na gũtirĩ na thĩna bas ndĩrenda rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo your brother etagwo Peter Muhoi kũrĩa ũngĩkorwo arĩ no nyende wĩyumĩrie Mr. Muhoi brother yaku Mwangi gũkũ moimagarire ndũrĩ wacoka nyũmba watigira wahinga ndũrĩ wacoka nyũmba nĩ mwacokire gũkĩruta indo nĩ twarutire Muhoi no nyende waranĩrie na ithuĩ your brother gũkũ mbica ya Muhoi no nyende harũrũke oro rĩu Muhoi aũrĩa mũndũ gwĩtwo Mwangi ĩkĩra mbica rĩu hau ũguo ĩcoka rĩu ndenda rĩu ume wĩra ithuĩ nĩ tũkũruta na tũtirĩhagio na ndururu gĩtiguo ũndũ getio mbia nĩ mũndũ tũrutaga wĩra ũguo tũhũ tũtakũrĩhia no Ngai nĩ agĩtũrĩhaga ndenda rĩu ume na nĩ waiyĩrwo nĩ nũngari alright tondũ ithiĩte mũno mũkumana nũngari na Ngai akũrathime niĩ nĩ njũĩ mamu wanyu nĩ agwĩtĩkĩra kwĩyumĩria alright thank you nũngari ndehera andũ acio angĩ tondũ gĩthaa nĩ kĩũru mũno exactly alright mũndũ gwĩtwo kairĩtu gĩtagwo Faith tũrutaga wĩra nako gũkũ Canada gũgeithia baba wao John na mamu wao na mama Lydia from Ndogamano Gacocho asante sana na family yothe haya Councillor Monica greetings cia Francis Kafi cio mũthuri wake mamu wao Esther Gathũra thank you na brother Karuga Gathũra mũrũgĩ tũnake Frisia onake tũrutaga wĩra nake Njanjo ageithia mũthuri wake Harrison Wadira na Dr. Prudence mamu wao Nancy Muthoni na Madam Ann mekũrĩa Jiwa Stationaries thank you aya rĩu ndehera andũ acio karibu sana nawe ũrathikĩrĩria nyanda ngũbanga narua thĩinĩ wa star 466 hash choose one box imwe yaku nĩyo ĩna indo star 466 hash box imwe yaku nĩyo ĩkĩrĩ na indo nĩguo ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca star 466 hash ĩyo nĩyo ĩna indo waweru wa kawosh ũrĩa ũkoragwo harĩa Total nĩ kĩmũndũ kĩega mũno waweru nĩ ngwĩtũkĩra nyambe gũcine kĩni rĩa mũrioro ũguo nĩ wandeithirie mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano ma Gen Z nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraumĩte guoko gĩkinya handũ ngari ĩkĩnema rĩu waweru nĩwe wakorirwo athambagia ngari no nĩoĩ maũndũ gũtwarithia mbiũki waweru nĩ ndĩroka gũcina kĩni alright rero hũrĩ star 466 hash maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo karibuni sana mũrĩega ũhoro wanyu mwega nĩkĩ mũraria ta mũrĩa maku mwĩ chonjo we wĩtagwo atĩa Esther kuma ku Banana kuma Banana alright nawe nyina wa kana wĩtagwo atĩa Millicent Wanjirũ mwene kana nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ nĩkĩo waikara kĩ boss aya nĩ airu wega mũno rĩu kana kau nĩ kaũ nĩ gakwa alright gaka wagĩire rĩ May mwaka ũyũ ĩni kana kĩrĩ kĩrathimo nĩ ũndũ gagacoka gatuĩke kĩ ĩni tauthĩ rĩu ndũkuona niĩ ndĩ maniarĩ na ndarĩ o kana o karĩa ka mũico ũguo gataramenya kũrĩa kũrathiĩ
Na nĩ wakona ũrĩa gechonjo. Wena nũ kari wale wakaigana? Second born. And the first lady. We. And the only sister. Ni mukuru mwena wa iritu. Gutire muiritu ugitia utidoka. Gutire ire iritu age. Wena muiritu. Ndio na mukandika Facebook ate bona te airitu aria kuru family metu a mamini. No kwehe maguta na atiri undu. Wetu au muhurage ciana iria ingĩ tinyi muciarete. Rĩu rĩ mwana witũ wanjira etagwo Esther. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Rĩu rĩ kwanyu nĩ kũ? Banana. All right. Wĩrĩ karĩ Banana mwana witũ? Ndĩ mũikaru last year February. Nĩ ndĩrĩkĩte kwamba gũkwĩra nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ. Gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ mũnene. Na ndũkanetigĩre gũ-face life. Mwanyita. Na rĩu tũtiũkĩte haha atĩ gũkondem mũndũ kana gũkondem. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ rũciũ rwaku rũgakorwo rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. No haya gũkorwo rĩngĩ maũndũ waneka mathabu makaga kũingĩrana. No Ngai tũthomire maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 29:11 atĩ nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia. Meciria mega na ma thayũ. Ma gũgatũma kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩgakorwo gĩchonjo. Ũndũ ndũĩ ĩyo. We nĩ ũkoragwo na kĩoneki gĩa gũgakorwo wĩna kaũndũ mũno. Ũkoragwo na kĩoneki gĩa gũgeka atĩa? Gĩa gũgatuĩka mwana biashara. Na rĩu ũndũ ũcio wagĩkinyanĩra? No rĩu wambĩrĩria gũcoka gwĩtigagĩra Ngai kĩ ndũgetigĩre mũndũ. No ngũria kĩũria nĩ ũrĩ woragana? Na nĩkĩ rĩu ũcio tiguo ũndũ ũrĩa rĩu mũnene mũno. No ngore wakĩũragana ndũgĩtiga gũkĩmaka kana tiguo? Rĩu ihĩtia rĩrĩa wonaga rĩnene waneka nĩ rĩrĩkũ? Rĩa gũtiga tutwana. O ũguo tu. No kũraga oragire kana? Ũgũtiga kana? We ũkĩrĩ mũndũ chonjo. Niĩ mũndũ tũngĩhĩtania nake nĩ mũndũ ũgũtiga oraga mwana na gathiĩ. No agĩkorwo nĩ gũtiga kana na nĩwe ndwatigire nĩ kwagĩra nĩ mathĩna. Ngai agũcoka agĩgwĩka maũndũ mega. Rĩu rĩ nĩ wahikire? Wĩna mũndũ nĩ ndũgũkĩona ũkĩrĩ mũndũ wa bata agĩkorwo nĩ ũrendekana. Ĩni kanda yaku ĩtagwo atĩa? Etagwo Wilfred Nguru wa Home. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩke rĩ ndũkamake. Ũcio ti ũndũ mũnene wa gũtiga mwana wa gũtiga ciana watigire tigana 4. Na rĩu rĩ ũndũ ũcio atakĩrĩ atĩ ũndũ mũnene atakĩrĩ mũndũ woragire. Airua mũtumia ũyũ mũrĩega? Rĩu rĩ nĩ mũraigua ta ndĩraria ũru? Aca. No ngakĩũragĩte mũndũ? Aca. Hekathagia nĩatindaga akiuga atĩrĩ no nga nĩkĩ mũrangĩnyingĩra ũguo itakĩnyitĩte mbũri. Okay, he mahĩtia marĩa makĩũragwo nĩ manene. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte nĩwanyita na gũtirĩ mũndũ atahĩtagia na mũndũ nĩ athiaga agacokanĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ rũnene. We ndenda wĩĩtĩkie na wĩĩtĩkĩre. Mamu wanyu nĩ mwĩrĩga? No wende gũkamuona ũmũ-face? Ũngĩmwĩra atĩa? No kũmwĩra tu anjohere nĩ marĩa ndĩmũgereirie. We ũkĩrĩ mũndũ mwega. Airu a mũtumia ũyũ rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũtahĩtagia? Aca gũtirĩ. Atĩrĩ mũndũ atinde akiuga ona nĩ atigĩte ciana kana ekirete. O mũndũ arĩ mahĩtia make na gũtirĩ mũndũ ũtathiaga akareke mbica. Githĩ tiguo? Koguo nĩ mũndũ ingĩenda mũmũhĩmbĩrie na tondũ nĩ mendanire na Nguru rĩ onire Nguru ĩkĩmwenda ona mondanire na Nguru rĩ na Nguru endire ũyũ rĩ Nguru nĩoĩ nĩ arĩ twana tũngĩ? Nĩ ndaramenya. Na ũndũ ũcio nĩ ũratũma Nguru yonekere gũthama? Okay, Nguru ndĩkĩrĩ haha ĩkĩyarie. Nĩma. Atĩrĩ mwana witũ we ũronire Nguru ĩkĩmbĩhĩrwo atĩa? Nĩwe ndarĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna? Nĩngĩkwĩra ndũkamake. Na ngwĩre kaũndũ kamwe kana gaka getagwo atĩa? Getagwo Paminas Wairura. Wairura nĩ kahũni? Tamaka ndũgatige mwana ũyũ. Ndikũmũtiga. Ndũkamũtige. Rĩu ũmenye kĩndũ kĩa mbere nĩ watuĩka mũrata wa Njanjo na watuĩka mũrata witũ. Rĩu rĩ wambe ũrerarere kana gaka
undu ungikioneka no tukwire maundu ni meyumagiria gukwa njanja nitiguo ndukore tugathie tau he kamwana ge guikarite hau ndehera kamwana ge guikarite hau na wera the channel wera ndora ndenda wambe uhore *466 hash *466 hash choose one box imwe yaku niyo ina bia wewe ikara be mundu bia are we together *466 hash box imwe yaku niyo ina ke ina bia mundu gwitwo Alex Jamie Fisher guys ona uguo no twaigua all right leure ndera ojiri itagwo Esther ndera rugame niguo kaĩ kau ge chonjo agahota gwathua rĩu gaka nĩ kamilenio kana alpha gaka nĩ ka alpha agahota gũgakorwo ge ka alpha kahiũ mũno na ciana ici niĩ ndiũĩ kana iraciarwo cina kompiuta rĩu aya ũrona haha mathire marahagĩkania mĩtambo ya thimũ maragia na thimũ ici ta obao aya nĩ mwaki so ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩrĩa gĩgatuĩka na niĩ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia na mũndũ wothe no oherwo rĩu maitũ wĩ mwega wĩtagwo Elizabeth Wambui Elizabeth Wambui nĩ wokĩte gũkũ wendaga tũgwethe rĩu Esther Nduta mwana wao wakwa nĩ waku akaigana wa kerĩ na rĩu rĩ he ciugo ndaria gũtirĩ ihĩtia ĩkĩte tondũ atirĩ oraga mwana nĩguo no okay nĩ ihĩtia no ti ihĩtia inene na gũtirĩ mũndũ takĩohagĩrwo na tondũ nĩ etĩkĩrĩte mehia make na ndikwenda kũmũgĩra rĩ ndiũĩ kana nĩ ciana nĩ ciendagwo gũkwa njanjo na ikaga nĩguo na magathiĩ na makegera ngaro rĩu rĩ kana gaka nĩ ũkoĩ nĩ wakona aca gaka no gagwĩtire cũcũ na ndũkagerie kũgũa kai ngoja kũmũrĩkĩria Ina wajiri wĩtagwo Esther Nduta ina Nduta era wambe wĩyũmĩrĩrie oro ũguo nyina Nduta aya nĩ ngwamba kũmĩhoria aya Nduta kahĩ gaka nĩ ũkoĩ nĩ kaũ nĩ gaku Nduta niĩ ndũkamake ndũgatinde ũkĩmaga rĩu twana tũtũ ndũgatũtige rĩngĩ kaithe nĩ ũgũikara kwa nguru we ũgathiĩ ũgakorora twana tũtũ rĩu rĩ ijo nginya nĩ mamakire marigwo gũkũ rĩ kagũthiaga atĩa gũkwa njanjo kamũrĩa nyina ũmwe inyuĩ mũrĩa nyina ũmwe no athuri mecirie magĩrĩ andũ mahanaine all right nengera mũirĩtu microphone Nduta wa microphone iyo ũnjĩrire ũngĩona mamu wanyu ũngĩmwĩra atĩa no ndĩmũhoire ũrekeri nĩ marĩa mothe ndĩmũgereirie ndenda ũnyita microphone wega rĩu ndĩrenda ũmwĩre ũcio mam nĩ ndakũhoya ũrekeri nĩ marĩa mothe ngũgereirie wone tu nyina wa Nduta ndenda ũthikĩrĩrie ciugo icio ũndekere nyina wa Nduta nĩ waigua ciugo icio we ũkuga atĩa Mwanjani ũrekanga ciugo cia kuga tondũ ngoretwo na mũtũrĩre mũritũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte haha nĩ Ngai ndahoire mũno na ona ndacoka mũciĩ andũ manjũririe nĩkĩ gĩatũma njage kwĩitũrũra makĩria ya ũrĩa kũhana tondũ nĩ kũritũ mũno maninyarĩ mũno tarĩu ona korwo wamũria ta mũria kairitu karĩa gacokete agatigire na condition ĩrĩkũ agatigire na thĩna wa ini na mũrimũ wa ngothi wĩtagwo eczema ngereire ihinda iritũ
kwina ndawa iragurwo ikaga guoko ni guko kumwe koro akwira ningereire hinda iritu muno na nie ndanamwariria na nie ndie ndamuthinikania na toro ni akuhoya urekerio kuona atia mbere ya thĩ yothe tao ni akuhoya urekerio kuga atia ni ukuhutha ngoro ina Nduta ni ukuhutha uhoro ni ukuhutha ngoro ni ndamurekera tondũ rĩu ũgĩka atĩa na ndwĩkĩte ciana na ũyũ no waku ni wakwa na ndirege no nĩ kũritũ rĩu gwakwa nĩ kũmũ rĩu ona korwo nyarĩ ũrĩa Esther no atwĩre biũ ndegũthire tondũ Esther kaba ũtue matua rĩ nĩ ona kũra rĩ nũrendaga gũtiga gaka reke twarie ma na kana gaka no mamu wanyu ĩtiguo ni kaba mwarie ma nĩguo airu nĩguo tũteithie mũciari ũyũ rĩ nĩ kaba mwarie ma alright rĩu tajĩra kũrarĩ na ũhoro ũcio nyarĩ alright rĩu no ũkindĩrie rĩ no tũmenye ũrĩa tũngĩmũteithia na mamu wanyu ũrere twana tũtũ twaku alright ndĩrenda mũteithanie na mamu wanyu ndĩrenda kwamba kuga ũũ nyina wa Nduta Nduta nĩ twarie nawe na ciugo icio no nyende ciugo icio waria haha rĩ ũcirũgamĩrĩre ta mũndũ mũgima ndũkore tia gũtigĩra mamu wanyu thĩna ũmũthĩ nĩ tweka atĩrĩrĩ nĩ twamonithania na mamu wanyu kono no tũ promise ndũkũra maũndũ nĩ maingĩ tondũ rĩu nĩ ndona nginya hena ciana irabatara uteithio wa kĩmedical twĩ hamwe tũkogwo atigĩrĩga 6 months rĩu koguo tũgwĩka atĩrĩrĩ Nduta please ũtũ promise nginya na gaka ndũgũtiga tia gũthiĩ no mathĩnya ũreyongerera na rĩa mũico ũkaigua ũru ngoro rĩngĩ wĩgere ngoro njĩra wĩgere ngero alright thaa citũ nĩ ciakinya thaa 4 no tũtinarĩkia njanjo ĩyo no tũkũmenya tũgwĩka tũkũmenya rĩrĩa mũgũka ndĩrenda Mũiru mũnjoere kana gaka Stacy mahingũrĩre koirwo nĩ brother yake okay ndĩrenda tume Stacy mahingũrĩre no nĩ tũcoke na harĩa nĩ tũkwanĩria na nũngari hanini tũmenya nĩ atĩa alright thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega tũcemanie mũthenya wa Saturday ndĩrenda mume oro rĩu alright mũndũ gwĩtwo rĩu Paul the producer nake nĩwe ũkuoya ithenya rĩu nĩ ũndũ wa mũgithi alright thank you so very much Ngai amũrathime na mwĩke wega in the meantime